mage ku react ucio ni horo wege maini na maandamano twenda kwamukira woni waku we Mukenya kuria guothe uratwamukira cigo ciothe cia bururi wa Kenya 47 counties guku bururi ni na nja bururi araniria na ni Muthoni wa Wambugu Nyarari kana Facebook live ito na niyo Muthingi TV tugithie na mbere twina Faris Mwangi oro hamwe na muthuri gwitwo Moses Mwai aya ni atongoria bururi ni witu wa Kenya tuko tukimurika ndereti iyo igi maandamano maria marakirikwo ma sabasaba mamerigiririo ko magicokeria wiki no tutanathie hau manohoronge mwega thiini wa The Standard reke tumurike rugano rwiho ati kabira igire ni cironeka ikiendithiririo muno makiria hakinya ni kuheo mawira thiini wa wabici cia muingi kana prior status kana wabici ciothe cia gutungatira Mukenya Gikuyu na Kalenjin magitongoria na reke twambiririe hau mundu gwitwo Mwai na Faris thina wiha na nie kuma hindi ya ciarirwo atongoria makiuma go kabira-ini ici ciiri ciria kiregetwo mbere ngatheti-ini ya Standard irauga no place for small tribes in public services tukarora tukona ni makiugite tribe iria ciguru muno ni Gikuyu ikiandikitwo thirikari-ini maria muno yes ogoka Jaluo na Kalenjin okorwo ni Gikuyu nikio ki mbere gĩgwetwo ni Kalenjin tugacoka na Luo tukirora tribe icio nini iratwika ni ira cira eketune tugira ta Pokot Pokot ciana ciao nyingi ni hingo cianjitie kuigira cukuru itirathomaga na nikio turakinya tukauga wira wothe uraheo urendeka mundu uramenya wina umenyo wa wira ucio araheo ko tutigejia kurora tribe ihana atia nigetha tuhote ati kumetera wira wira urenda kuheanwo na wigireku na ningi ona tutiagire gutetwo uguo tondu gutikire mundu umete nja kandiko andu yothe ni a Kenya no ria wingi wigana tugura Gikuyu population yakio ore maigana no gume ukorwo mandikite na mawira maingi tugicoka tuthie kwa Luo ona ore maigana no gume ukorwo na mawira mwathi kamba-ine wira otogo ugethie miji kenda ndugukora miji kenda aingi mandikitwo wira tondu population ya wethi na ni magite koba kuigira cukuru ona kindu kina magire ko maki address ne ko address small tribes mahote gutwarirwo macukuru hakuhe nigetha makorwo makithoma mahote kuona mawira tandu ayagi nigetha makorwo me represented wega nikiona turi na atongoria tutigukiwa gugutira na atongoria na maheagwo basari ota kuria kungi mahimize andu ao mathome tutige guikaniria ati ni ithuĩ tuhetwo bururi wothe tuhetwo kuringana na uria wingi wigana wa andu uria wigana na ngagiciria kiuria ki hau Kalenjin-ini tareke tumurike population ihana ati akikuo ni kiko gitongoretie tukorwo kwa gwetari na wega muno tono ho gwenda guka population ya Kenya uria ihana ri Gikuyu nikio kiingi acokwo ni horo wa Baruhia acokwo Baruhia ri tugoka Luo tugoka Luo si Kalenjin ko ya kana na gatano hau uguo between Kamba na Kalenjin koguo uhoro ucio wandikino wa mawira ri haya Gikuyu ri uthiite uria wagirire tondu nio magitongoretie Jaluo uthiite andu maroneka ni matengerio hanini ni Kalenjin tondu mena kuria thutha na matuikite namba cigana igiri na matuikite na igiri kuringana na wingi wa andu tondu waro aru nginya taruta wandikani wa cukuru wa githomo ri na toguo bwana Moi araiga tau Rift Valley ri nikona mathina macio maingi muno ma kasorasiri na maundu maria mangi koguo ukona muthomero wa githomo ri kuma hau kabere ri ni ukoretwo wina gathina ugicoka uge ati nio maratongoria muno kwandikwo mawira ri ukona hena kaundu gatareka atia atarathi wega ningi mawira makiri okuo tondu no ngatheti-ini kiuga kwina cukuru ta ngiri 3 itena ma head principal kana ma head teacher wakiwa macio no mawira mangi makiagite no wega namo matwa kuheana magikiroro na wingi wa andu matigakiheo andu mena baina na namba ithano makorogo ni okay mabetie magako ni mabetie nuko uguo riu otoguo riu bwana Moi riu horo ucio wa civilization na githomo ukuri horo ukiuma haraga tene na ni ukiwe kuri kuma independent andu amana gikorwo makionekete mathomete muno ni Jaluo Gikuyu na riu ni ukiona those early stage
koguo no mangĩagĩkorio makeneo mawĩra marĩkũ o ta ũguo gweta kabere ici ingĩ nĩ ciũka cia embrace tondũ ona nginya ona thaa ici twaria ũhoro wa Kasarani na gũkũ kũrĩa kũngĩ North Eastern na kũrĩa kũngĩ cigũkorwo matie ma embrace kĩ rĩu gũcoka gũka gũtũhũrithagia haro ici kuga atĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo mũno gũkĩra arĩa angĩ andũ nĩ mambe macokio kĩ ona ndĩrona kuma hĩndĩ Ndemi na Mathathi atongoria magĩkoretwo marĩ kuma ndũrĩrĩ-inĩ ici cierĩ hau no hakorwo harĩ another reason na kũmũrĩka even then ngĩmũrĩka hau ha population ĩno yatuĩka ya Kalenjin nene na magacoka magakorwo nĩo me namba igĩrĩ tũkwenda kũrora mĩaka ĩhĩtũkĩte kuma hingo ya Moi tuonaga nĩo mekĩragwo borithi mũno nĩguo na ũngĩathire gũkũ gwa Telecom nĩo manyitĩrĩire mũno manyitaga nĩkĩ nĩtũkũrora rĩrĩa andũ aitũ mathurwo manengerwo gĩtĩ harĩa matiendaga kũrehe andũ othe hau nĩ maronanagia makauga magekĩra makamba makarũa gender magacoka makarũa kabira no rita rĩrĩ tũngĩrora andũ arĩa mandĩkanaga wĩra mũno nĩ CEOs CEO nĩo maheanaga wĩra tũngĩrora rũrĩrĩ rwa Kalenjin rwaheirwo CEO 33 koguo no maheo wĩra mahanĩte ta metĩtie andũ othe makarehe gũkũ ona arĩa maraheni ũngĩrora CEO arĩa me Kenya tũtikinyĩte 37 no ũngĩrora matwarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũmwe koguo nĩkĩo ũrona nĩ mandĩkĩte kabira yao nyingĩ mũno koguo nĩ makwagĩrĩirwo gũkorwo ona gũkĩheanwo mawĩra mau nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aroe nĩ arahe nĩ ũtuĩke wa gũtukanio o ũrĩa tũtindaga tũkĩnegana PS tũtinaheo anga tũtinaheo PS tũrore ona CEO makĩandĩkwo tũhithagwo maitho maũndũ marĩa magĩrĩire ciana citũ cione wĩra na andũ aitũ mandĩkwo wĩra tũtihingũragĩrwo ndĩna kĩũria ngĩũrĩria mwĩroreri witũ hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo na ithurano nĩ wĩiguaga rĩngĩ ciũria no kona rĩngĩ Mũkenya and especially mũgĩkũyũ nĩ iganĩro kaigua nĩ tũrakĩheirwo treasury nĩ tũrakĩheirwo ndia na kũheanwo ũkabira kwaringana nĩ this ministerial position tondũ ona ĩkoma iganĩra wĩigua nĩ twaheo mabarabara gatĩ gaitũ nĩ gacoka mwena witũ ahũria biacara kĩgĩna nĩ gũthiaga ũguo right now harĩa haroragwo mũno maronaga mahinda maya tũrarora county tũkarora county fulani nĩ yaheo PS county fulani yaheo CS tũgatara nĩ igana no tũgakorwo tũkĩriganĩrwo wĩra ũcio wĩ kũnene mũno na ithuĩ andũ acio no nginya makorwo na CEO na tũiganĩrwo ũguo makariganĩrwo tondũ matiramenya nũ ũrandĩkwo kũrĩa thĩ kwao na nĩ kũreherwo marehagĩrwo kũu tũkwenda to find out na tũkorwo tũkĩnegotiate kuma harĩa rũgongo tũma gwa PS tũma gwa CS tũka gwa PS tũkarora nĩ marama represent na haha thĩ nĩ kabira irĩkũ ciaheo wĩra na haha thĩ tondũ power of ministry ciothe Kenya Power Kengen ciothe iria powerful yanengerwo Kalenjin ciothe kũringana na ngathĩti ĩrauga nĩ toro reke tũhũthĩre ũkabira tondũ ũguo nĩguo ngathĩti ĩrageria ku point na kĩũria gĩgoka thengi mũno mũndũ gwĩtwo Mwai wanakora hau kabere kinyagia thirikari nĩ hĩndĩ no mũndũ gwĩtwo president wa hau kabere Mwai wa Kibaki wakĩrĩ na mogarũrũku akĩmanisha ng'o makeherio tũturwa tumakĩrĩ natuo no ũkona thĩinĩ wa mũndũ eherio akĩhũthĩra Muthoni eherio hatigũcokio Mogaka hagũcokio o Muthoni ũkaigua aracokirio Mũgĩkũyũ nĩ kuga o kabira thĩinĩ wa kũheana iturwa icio kĩrĩ okuo tondũ ngĩhũthĩra rĩngĩ example na ministry ĩno ya treasury nyonaga ta ĩcenjanagio tu kabira-inĩ igĩrĩ ũkabira ũcio wĩkuo na nĩguo ũcio rĩu tũraria ũhoro waguo tondũ ite icio nyingĩ nĩ compensation yũkaga nĩ wanjĩkĩte wega kana nĩ twathomaga nawe kawe wa gwitũ rĩu nĩ ciũkaga iheanĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ raia hau ndĩraria hatirĩ mwana siasa ũkoragwo akĩnengerwo harĩa aingĩ megwo andũ arĩa mathomete no ũkona maragĩrwo mwena ũmwe makarehwo ndũngĩima na CEO 37 mayũka makaherio makaheo kabira ĩmwe 32 nĩ kuonania kwĩna wĩigĩrĩrĩki ũtarĩ mwega na kwĩna kabira thĩinĩ wa thirikari harĩa hena hakomeire mbũri ta tharĩ nĩ harĩa ha maciio tondũ nĩo makoragwo makĩrani ministry kana institution ya makĩrĩ nacio
CS ri no mukana muno tamuhayo CS ari kure iguru wera wa CS ni munene muno riu wahota kwaga kumenya wega uria kureka ati uria kurathi na riu na uri makoma na mundu matongoretie riu riu nyamu icio wana mogi ariga ni thiri makaneo orona muneani tari mukiu mamenya muneani nu oimite oku kuu ni amenya ati andu amaneo ri makurehe mawira-ini macio makurehe andu cio no ni twina thina wa KRA andu marokire aria mara qualified othe marokire maraikio nja kuraheo ruri rumwe rwa karijin tondu no gatukwira gukiri riu tutiriri guthii na mbere andu amena thina haha ri nguri twatutwire tondu maundu ma mothe magithii na mbere mari oku no kwirura meroreire arimu aya mangikandiko tau mutongoria wa kiriari wa mwandikanire na nsemacaria no mugu no ukona atiriri hena power ingirahuthika muno ya kwandika arimu tigere yake ni tondu ri ungikona tau ino iri gakoyanwo ri arimu ri oni kiru 62% mwimire ruri rumwe aya ge 41 tribes ri sigana to position to ukona ni tugithi ugo turathie ri tugucoka hindi ya mundu erago ateragwo uriga niguo ki niguo guthie na nikiru twagiukire na maundu ma maingi ma katiba tugiuka na horo wa ciama ingi niguo mundu umwe atiwika atia no ni ngwenda guthaitha njugire kwira kuhitia rimwe ri tigwika atia ta gucokera ki tia handu turorire muno na niguo andu maikare makirora meciria macio meciria ma former president ari na ma BBI nyingirokira guteithia ruri rwitu muno tondu ni rukite no horo coiga ati ona mutongoria uri ukari ona angikorwo hana atia ri ni anyititwo mateka ni katiba kau okorega katwina kwa 2010 ni kageretie utunyitira mateka maingi muno mandu tondu no na utamasi sima marandikitwo matwikira ni constitutional tondu ni katiba na riu nyingi ni tungiraketa muno makiria oko nyingi ni twareheta ki BBI especially urini witu wa Gikuyu riu kona riu ri thima ni katiba mundu witu atutongoria angirekererio no tutena je tangirira angikona atutwara kuhana uguo na kwina katiba angikoo gutiri na kiu gigatutwara in our next big conversation rucini rwa umuthi iria nigi maandamano kiu gigiko kikihonia gia gukorwo gikirungaruga tutana mwa hau hakiria ni twagire kurora twehere guku twerwo ni twingirite muno ona tuthie nginya andu amarathie na nja ndikane wega guthie kuria airport mathaa maku mathaa 10 nginya thinacara uguo hwaini ungirona andu aria marathie Saudia niko gitu nkona blockage kwa jamaa aria marathie Qatar niko gitu nugithi haria raini ya Canada na kuria kungi urakwa no kabiri wemwe irathi kuone twagire uko tukiyuria ciuria nyingi muno ona rira korarwa Khartoum ugira maritwa maria mandikitwo andu aria mahingiririo uko ni ukumenya ginya sponsor ginya twero tuka sponsor na kuja ndora maratoro kabiri emwe wira kuroneka mwega uratoro kabiri omwe kuone tukwenda atongoria itu aria maturugamirira haria more lakini marore wega muno tukona wiganania ona wa mawira kaundu koneka reke gatwike aguteithia kabira ciothe thank you muno iyo no our headline gatheti yitu ya The Standard twarikia na gatheti cito no tutingirigano ni uhoro ria ukiriho ruga president agira kurorwo na ni ara governor ni katiba no gwiko kwina thina muno ni tondu katiba ni tarakioneka taramiagarara kurigana uge waku ugigitwika ni gugwetha no nginya na macira ma matwarite gotini tondu ti umwe kana meri kana matatu ri na makaregano kwa kahinda kau kanini muno ukona na tikuga ati ndakene ari na Anthony General ari na ma speakers ma bunge na kura kunge na othe ni mawakiri na matiko ma advice no ko ni ma mo ke mo advice ri no ko ni na kana akirugana naki tondu icio no ama CS ni rigwa Anthony General ni kitie mugambo kamwe ona yaga guka kuringana na matu mekete no gakiona ni atiri atia no ngiko ni arigithia agakiregana na matu kana uria katiba yakiuga no tukona ugwati munene muno
na ko tugucokeria ngatho mundu gwitwo baba tondu ari mwandirisi wa maundu ma katiba na ageria kurehe uhoro ucio muno niguo katiba geke atia karumiriru na niguo kiona mwari niwe magitinda nake hari ucio tiri mwega ni haturaingira rucini rwa umuthi ndina mawoni ma akenya muno haria magukiugaga borithi ingigikirio mahiga uikie borithi higa antagwikia kiara ritho-ini no makuriact reke tuthome mawoni mamwe na hari mawoni ma mubunge ukuma kuria mwena wa mbere mubunge wetagwo Geoffrey Ruki ni umwe uria arakorwo akiendithĩrĩria angĩkorwo nĩ gũkorwo na maandamano kana mĩrũrũngano teno reke ikorwo ĩrĩ ya kĩwatho tukwamba twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩyo na nĩgetha ngũgĩthoma mawoni nao ma akenya kumana na mĩrũrũngano ũrĩa ũrakĩrĩ kuo mũthenya wa Friday na rĩkinyagĩria thaa ici ndĩramenyithio nĩ andũ 6 marĩkĩtie gũkua hau kabere mauma 5 no ũmwe nĩ akĩrĩkia gũkorwo agĩkĩhurũka koguo namba ĩrũgamĩrĩire 6 andũ 6 arĩa tũĩ makĩrĩ maandamano-inĩ na makarĩkia gũkorwo magĩkua kinyagiria muthenya wa umuthi July 10 you can imagine 3 days apart andu 6 ni makuite ketwa mukire woni ucio ni guko githoma messages cianyu nyu muranyandikira kuri Muthoni wa Wambugu Nyarari ona Facebook ito ya Muthingi TV na WhatsApp ito na cio ndiro na messages haha korwo gicithoma reke twambe twamukire mawoni mau. And demonstrations which we are seeing today in different towns in the Republic of Kenya is because there are leaders who have been government, in unshake government, and they destroyed the economy of the Republic of Kenya. Through endip oils, leaders who constructed policies which they ended up buying companies like Bidco and Menegai. And because the government of William Samoei Ruto has come up with the policy of ensuring the prices of edible oils have gone down, that is why we have maandamano and demonstrations in our towns today. It's not because of democracy. It's not because of human rights. It's not because of high cost of living. It is because they are businessmen who have been government, in senior positions, in last government, and now their business are not doing good as they used to do. I want to ask the Speaker of the National Assembly and the Committee of Justice and Legal Affairs or Parliament to fast-track that bill as quickly as possible. When we go back to Parliament on 25th of July, we start debating that bill in Parliament so that it can become law as soon as possible. We regulate the way the demonstrations are done in the Republic of Kenya. Demonstrations are supposed to be peaceful. They are not supposed to destroy property. They are not supposed to burn roads. They are not supposed to inconvenience any other person kuendesha biashara yake kwa njia yoyote. Watu wale wamegonjeka waweze kufika hospitalini juu kuna transport system. Watu ambaye wanataka kwenda kufanya biashara waende wafanye biashara na wewe uandamane. That is what our constitution envisages. korwo na maandamano no marumirire njira iria njega. Ndĩrona Joseph James Kuria, good morning Muthoni, a very nice discussion. Ngeithirie mundu gwitwo Mwai oro hamwe na Faris. Think before you act, maybe it was the right decision protesting but quick recovery to them. Macionera magurarite na ndakwira namba yaria makuite makinyirie 6. Hari mundu uga people should work to fix the economy, si sufuria kwa kichwa. Hiyo ni ndoto ya mchana, in which mbaya sana police next time increase 3 times more. Haya, Babu Awino kiwa mmoja wao. Ndio idiranyita aria mabati gwithimira rugano eno. Kenyans are very poor, na thina wa thogora wa economy niguo kire iguru. Ndirero ndimugeithie muno haha ni Kimani Paul. We don't care how many we lose in Kenya. Sorry,
We don't care how many will die. Kenya has been improved over years. Can't be destroyed in months as we watch. One mudurare gana na maendeleo. Akaugana magikuira maandamano-ini tutingirora bururi ugithukangio na amau ni mawoni ma Akenya maria maragikia. And Baba will not attend the burial. So sad to die in the line of duty. Acio ni mawoni ma Akenya. Niguthige mathomaga na mbere ndirona mwana wa WhatsApp naguo Giro Muthoni kungikona na maendeleo maria magiriro ni Jeff Muna bururi no ugikora hari mundu rauga atiriri. Good morning pamoja kia Mwangi division Muthoni ngijiria tongoria cio mwenao. You look good, thank you. And kugera Mugidira division kia Mwangi sisi hatutaki maandamano. Woni waku ni uriku wewe hau araniria na ithure ketha ici thie mwena wa atongoria itu ni horo kigie maandamano kuria Kenya marenda mathina mbere angi matirenda. Ni horo wena kieha muno ni undu andu acio makuireirwo andu magetha lights andu ni makoretwo matekumenya gitumi kia maandamano to maigua Laila ena maandamano magecia maandamano ni maraira maandamano ti maraira Laila eruteire mutongoria wa gutetera raia kuhitukira maandamano no ngiona gikinya hau ri niki ni ignorance ya atongoria twenao na nituraiguire mubunge wa Githii wetu Usoro akiuga uria maheanire mbia nigetha mahutukie actire irahutukirio toria negituike kete ruti bill act nigetha mahutukie actio weciria gitumigia gwikwo na ntumite representative tukageria kurora andu aria matongoria kugituika abunge acio twarite kuria maturipresent ni mekuhakwo mahutukie bill iria nigetha ituike act nigetha tuhinyiririo kugu nginya mutongoria wa bururi ni arathie akamanyitirira so ni kwagire kwamba kurorwo muno na mutongoria wa bururi ni twamuhoera gie uge yakinye haria kurathi gukinya tondu maandamano mamageuka no maroka ukaigua munene wa security akiuga andu acio ni makarorwo matikahurwo no ndeka muico no haro no ukagekage tondu fararira wache muno no nginya kuregia hara so ikinyete hau neki kiuria gitu twagire kwiyuria ugo tukinyete hau ni undu wake tukinyete hau ni undu wa ignorance ya atongoria kwa kuigua guthikaniriria tuigue ni mambire kuruira office makirwa magetera nginya kinya gukubara makamake na magasabisha ciana citu cikue tondu kone maririe kuiguru tigire maandamano na gutire mundu tungiraria akwete koguo kira tungiuga ni kwagirire andu magathikaniriria nigetha bururi uthie na mbere. Haya tugoka kiuria-ini hau mutu ukiongererwo thogora angikoni mathina maria turakiuga a Kenya maragerera kuratuma guko kwina maandamano mutu ukiongererwo thogora wongereirwo thirikari ya president wa hau kabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na maguto na makia kuongererwo mogiro hau no tutionire maandamano ta maya uguo tukeuria kiuria kana hihi maandamano maya a Kenya marauga ni maraira na ni twakirungwo ni mundu gwitwo Moses Mwai arega kururungana niki tondu hau niho thina uroneka ta wambiririe no rathi ukirukikite makiria na nigukioneka akiri na personal interest ciake mundu gwitwo Raila twambe tuuge atiriri tondu ithuĩ ta Kenya ri kana Africans ri ni turiganagirwo maundu muno na turiganagirwo na njira ino hari umuthi tukira kuhinyira ni ugwikara ugikaya no hindi agitara kuhinya gikahinya ucio ngiri ukoiga mwana ucio tike ucio ti mwega aba dirikania andu ndimere atiriri haria mureciria Raila ari na kabira ruri hau niho mugikuya 1992 aria magũgĩkorwo kuo nĩ magũkĩririkana hindi atwa marwagira uhoro wa section 2 ya katiba ri gutiari mundu wari mururungani muno gukira Mũgĩkũyũ in fact hindi ona njeru itiarurunganaga muno tondu kuririkana uta haria kamere ugithie ri mundu tena kinya mukawa witagwo Kiboko haria ni hakitio mabonfire manene muno hau gutigari cio mwana kuria mwana wa kiria wa ruguru cigioka Nairobi kana guthia ni vice versa kuria kungitagwo ukona ru gikuni kiarigicĩirie maũndũ guku Nairobi hindi gutia hinguragwo matuka mari moru muno na matuka macio no Magĩkũyũ
mahiga macio muga nĩ maikagio rĩ nĩ mwe kũmaikia mũno ona mamaikagia na banda no rĩu rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu tondũ mũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo mũgĩkũ ndarũrũnganaga rĩ tondũ rĩu hĩndĩ andũ matũmaga marũrũngane nĩ andũ hao tondũ makĩrĩa matiba na andũ arĩa angĩ makĩmanyitĩte ũhoro ũcio wa mbaru mũno na makĩrũaga nĩ tondũ wa regime yarĩho yetagwo ya Moi no rĩu tondũ mũthĩ kĩo me kĩratũ-inĩ rĩ monaga ta maiganĩire rĩ nĩkĩo maigaga maandamano nĩkĩ nĩ moru no tũngĩcoka rĩu tũririkanie atĩrĩrĩ maandamano rĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ twarĩrĩria ũhoro wa cost of living mũtuta rĩu ndĩraririkana hĩndĩ ya Uhuru akĩehera wathani no magacingi wanũite no uririkane wakoretwo ngererwo mũtu wa ngima warĩ igana rĩa 20 hau kabere warĩ igana rĩa 20 ũkĩrigana twakĩrĩ na challenges iria cietagwo cia corona na covid na maũndũ marĩkũ na maũndũ macio na ũngĩthiĩ kwĩ scholars rĩ andũ a mahota gwĩciria meciria megega maigũrũ rĩ nĩ magũkwĩra kahinda-inĩ kau okorwo kwĩ mũtongoria wa bũrũri wageririe rĩ nĩ Uhuru tondũ mbura ndĩrĩ kuura gũtirĩ na irio no nao nĩ corona hingĩra andũ gũtirĩ na kĩrĩa nĩ kwambĩrĩria haro na kũrĩa Russia na kũrĩa kũngĩ mathĩna macio nĩ moka ma gũkorwo no magĩkorire mabũrũri maingĩ to Kenya no gũkũ gwitũ rĩ ũngĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ thirikari nĩ yageririe mũno kũhota gũthaitĩra andũ ake na marĩ mĩciĩ tondũ andũ matiagĩthiaga mawĩra na gũtirĩ mũndũ wagire mũcara ũririkane ũguo arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari mĩcara no ekaga atĩa tiga tũmũthĩ nĩ yurire irio nĩ cia mwathani manyani nĩ maingĩ na ũraigua mĩcara gũtirĩ mbia cia andũ akũrũ itionekaga na magoti monganagio ũrĩa monganagio no gakĩrĩ na thirikari ĩkoretwo ho kwa kahinda ka mĩeri 9 no ndũrũ tu mambia thirikari ondũ na magĩtuĩte 100 days njokerie ni haha Paris haha ha mũtu wongerereka kahinda-inĩ ĩyo ya thirikari ya hau kabere Raila Odinga ndari na maandamano ati handũ aririe harĩ handũ andũ mahĩtanagia mũno tondũ andũ arĩa maragia mũno maũndũ macio rĩ through media rĩ nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ o mwarĩ deputy president na arĩa angĩ othe marĩ bunge na gĩtũmi gĩaku gĩa gũthurwo ũthiĩ bunge rĩ nĩ ũhoro wa registrate na gũkosoa harĩa maũndũ meka atĩa Raila ndakĩrĩ thirikari-inĩ ndakĩrĩ mũbunge rĩu ũkoraga andũ arĩa aingĩ matwĩraga atĩ Raila ndaragia rĩ nĩ marĩ bunge nĩ Ndindi Njoro nĩ Agacagua nĩ akĩrĩa maigaga atĩ ndaragia na mũtũrĩre ũgĩthiĩ igũrũ rĩ nĩo magĩrĩire gũkorwo bunge mũcio nĩ icio maigaga magĩrĩire gũtwara bunge mũtũrĩre nĩ ũthire igũrũ rĩ matiatwaraga no rĩu tondũ nĩ gwakinya hĩndĩ ya siasa rĩ marenda moe kĩũndũ kĩu gĩothe magĩrĩire gũkorwo magĩka ta andũ athure gũthaitĩra mũndũ wake kuma kũrĩa macinani amatwarire bunge nĩguo akamũthaitĩra na mũtũrĩre ũcoke thĩ rĩu mendaga kuoya kĩũndũ kĩu maigĩrĩre mũndũ ũtarĩ bunge mendaga kuoya kĩũndũ kĩu maigĩrĩre mũndũ ũtarĩ thirikari no warĩ wĩra wao wenyewe warĩ wĩra wao wenyewe wa gũthaitĩra mũkenya maica matirĩ gwĩka atĩa no rĩu tondũ me thirikari-inĩ rĩ rĩu marenda gũtũconfuse matwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo atĩa no agĩrĩire kwaria nĩ ũrĩa mũthure kana nĩ mũndũ ũrĩ nja nĩ ũrĩa mũthure ũrĩa wĩ thirikari-inĩ na Moi akĩheana mawoni make rĩ harĩ mũndũ rauga the old guys will always call for war but the youth are the one to fight and die which is very very true gwenda gũcokia kĩũria kĩu ya Faris kuongerera hinya gwĩciria ũgũrũria nĩkĩ Raila atandamanaga mũtu ũkĩongererwo last time wongereirwo na gĩtũmi nĩ ũndũ arĩ mũhe handshake rĩu hau nĩho akenya aingĩ mendaga kuga nĩ ageithĩtio nĩkĩo ataragia na no tondũ nĩ ageithĩtio rĩ mũnini wa bũrũri hingo ĩyo nĩwe arĩ gĩtĩ kĩrĩa Raila arĩ na ndiaiguirwo nake akĩnegena mũtu kuongererwo no wongereirwo wĩna gĩtũmi na nĩ ũndũ waikarairwo thĩ wongereirwo wĩna gĩtũmi kĩrĩkũ nĩ kwarĩ na COVID-19 maisha ndĩmahaica tũgĩkĩra kĩndũ gĩtagwo subsidy nginya maũndũ-inĩ mamwe nginya maguta maikaikũrũke mbeca icio nĩ cionekaga cia kũrĩha kĩrĩa kĩu koguo Raila ndangĩatire hingo ĩyo tondũ nĩ arĩ maikara thĩ maiguithania Ruto ndangĩanegenire mũno tondũ nĩ maikara thĩ maiguithania na mona gĩtũmi nĩkĩ ũmũthĩ ũtaraikara kũiguithanio
niĩ nguona to mũtongoria ũrĩa warĩ ho Uhuru wa Kenyatta nĩ na ũmũndũ wa gwĩciria nĩ ngũrikana mũthenya ũmwe akĩrũgama akauga niĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ nĩ kae ngumu ndikageria gwĩka ũndũ na ndikageria kũgeithia mũthuri ũyũ no rĩu rĩ to niĩ gwakwa ndĩ na mũthigari gate-inĩ rĩ nake ũcio ũranjĩra ũguo na mũthigari gate-inĩ rĩ andũ arĩa mekũrĩa mama mboga mekũrĩa Kawangware na angĩ megĩkomba nao rĩ megwĩka atĩa tũikara ngumu andũ ao maikie mahiga andũ ao no maraumĩra ũngĩona mũgomo ũcio ũrarĩ kuo ũrarĩ kuo Friday mũgomo ũcio atongoria acio raugwo magĩcoka gũthiĩ na thutha na hau kuga atĩ Raila anyitwo na andũ acio mararũgamĩra manyitwo o marĩ o kwao gũtirĩ kĩndũ kĩao kĩhutĩtio ona matirĩ na tha na andũ arĩa marakuire maroria mangĩrakuire ingĩ tondũ matirĩ na bata na maũndũ mau maraona nĩ Raila marahũra tũngĩrikana ta ira nĩ iraga nĩ iyo Moses Kuria mararĩ na kĩrĩa na mararaunchaga rwĩmbo rwa mũini ũmwe wĩtagwo wale muru ngaru ya junior ukeyuria kĩũria kĩmwe mĩario ĩrĩa Moses Kuria athire kwarĩria Gatundu ukona mũcemanio ũcio nduma wa ngaru ya junior tondũ ngaru ya junior ko nĩ endaga gwĩka atĩ gũkũraunchi rwĩmbo rwake angĩraunchire kwa wale muru no mũtongoria ũcio wa trade ũgwĩtwo Moses Kuria arũgama araugire mwĩre Uhuru ndagũtũhota atũmĩre macina icio ciake ciothe na ndagũtũhota ukaigua andũ mahũra rũhĩ na nĩ ciana cia constituency imwe cianjia kũhũra ũngĩrora Uhuru na Moses Kuria rĩtia rika rĩmwe nĩ kuonania mwanake ũcio nĩagera mũthuri ũcio gĩtĩo na inyuĩ mwahũra rũhĩ nake Ngai igũrũ no aramuona na no kĩo marathiĩ kuga gũtirĩ maandamano no mũtikauge mũtu wa gũkũ gwa Gĩthumo ukugwa nginya gwitu tutikauge nĩ tuiganĩire gũtikũndũ maandamano maya rĩ marĩa nĩ constitutionally right mabati gũtabanio atĩ ndĩrero njĩrĩria atongoria acio no thĩinĩ wa studio Muthoni mageithie mũno Faris oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ gũbati kũhũthĩka live bullet kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Dorio live bullet thĩinĩ wa maandamano nĩ gũbati nĩgetha tũtuĩke maandamano maratũreka maandamano matiagĩrĩire gũtũmĩra live bullet kĩndũ kĩa mbere maandamano magĩrĩire andũ acio maandamana maheane schedule yao megũthiĩ na matuĩke ya gwĩtĩkĩrio nĩgetha thigari ikorwo irũgamĩte kando ya bara mahũtũke makĩũragia rights yao no rĩu maandamano marĩa twĩ namo mahingaga njĩra harĩa mũroka kũgera nĩgetha mamwĩkĩre tia gas nĩo mambagia gũikia tia gas mũtigakinya harĩa nawe tondũ kwĩna tia gas rĩ wagwo ihigo gaikia na nĩho honekaga majira na korwo kwĩna ũru mũingĩ na andũ aya ithuĩ twathiĩ maandamano na nĩ matangathĩtwo tondũ nĩ matangathĩtwo matarĩki 12 ũgatuĩka nĩ gwatangathwo we nawe tondũ wĩ mũkenya rĩ ũkoya indo ciaku ũkaiga harĩa kana ũkahingũra nduka yaku andũ nĩ wĩra wao matigire nĩkĩo wonaga makĩingĩra nduka icio no gũkĩrĩ na mĩkora ta rĩu example ndiũka inyo no Faris no ũthiĩ maandamano nĩ ũgũcomoka wĩigue kuma Kawangware tũrathiĩ rĩu Nairobi nĩ kũndũ mathiĩte nĩ ũgũthiĩ wamenya maandamano marĩa tũkoretwo namo Kenya ĩbigĩte thimũ yaku ĩno ya goro ũguo mwena mũndũ gwĩtwo nĩ mũgũingĩra thĩinĩ wa maandamano mau twambe tũrore yani reality wambere twambe tũũrie tũrathiĩ maandamano nĩkĩ maya maoke tondũ rĩu ndũngĩkiuma oro ũguo atuge atĩ nĩ maandamano wathiĩ maandamano nĩkĩ hena gĩtũmi gĩa gũkorwo na maandamano ũkamenya he gĩtũmi kĩrĩho tondũ rĩu rĩ igoti nĩ ĩrarũgamiria ũhoro wa finance bill ĩyo nĩ agĩtuĩkire act na ĩrakiuga mwambe mũtũmĩre ĩrĩa ĩrarĩho mbere kũngania magoti ĩno ĩgĩciragĩrwo no ũgakora nĩ atĩa marekire maguta marongereire rĩu ona ndĩronire ngari nyingĩ andũ maratiga mĩciĩ tondũ nginya matatũ nĩ ciongereire fare na maũndũ marĩa mangĩ no harĩ ũkĩria ngũrĩtie nĩho thiĩte ndĩrona harĩa ũkĩire na nĩ ũrorera ndĩrona harĩa ũkĩire rĩu wakorwo nĩ ũhoro ta ũyũ wa maguta rĩ ma kũruga rĩ no iguire scandal ya maroimĩrire na karũgano kũu agĩtuĩrio akĩona harĩa gakĩrĩ na thĩinĩ wa scandal tugaga atĩ ciũkaga nĩ tondũ andũ matenaiguana kwĩna ingĩ nyingĩ ciĩkuo na cigũka na tũrathiĩ tũgĩciana Raila koguo rĩu tũkeuria atĩ hena bata wa maandamano tondũ rĩu rĩ maũndũ macio matigũkorwo makĩhana ũguo tondũ ũratwĩra tũrute indo ũgatwongerera mbia
no we na ri o bio gikagira muhuko ugithia maundu mara mangi tauni we gwire biru ya Uhuru ya state house yoka bilioni we bilioni kenda na no iretirio mbeca ingi tina ni mahoya wakiuria atiriri kai mahoya kana no mariaga gukira kirabu riu tukoria atiriri hena bata no ni mariaga tigikiugo na moyeni ni mariaga indo muno riu ri hena bata maandamano na ndio kuona bahati iria regime iri nayo ri onda igwire deputy president akiwa Muthoni ugikuru kona kene ahandite mbembe ri ni tondu uhoro ucio wa mwathani ni tondu burane ya Ngai na mundu othe agikate no initiative ya thirikari na rogota igoti o muthenya ri niguo hota gukushoni aikari ayo ri initiative yao ni iriku no umire uthiururunga kiuri kindu na ngoro ndi haria mbere ngoro ndi haria ndu wanyona haria kiria ndikuonete ni ndakurora muno ona ngoro ndi mundu wa mubangi gitubia kuri uguo ni riri hari mundu wanjira atirire maandamano maya reke hingure thimu no maandamano maya mundu retwo Mwai oro hamwe na Faris ni tondu maumira andu mathia kuiya ni kanya gakoragwo riu ga kuiya na ringi ta thimu na ukona hau ni hori borithi marokira tondu ni uici ukoragwo ti maandamano ni ndinathie nani yako actually na ndiramenya ni ki andu marandamana no ndona ki mututu ki andu ni ngona opportunity ya guthukuma ngociria tungirwa hau gutiaga tondu tatu no ungirwa andu aria makoragwo haria mbere muno tono ni tukimonaga ona aria makoragwo magithi haria matikoragwo mena ni ya wici no mundu ya ukinyaga maandamano ni athie ni erutire nene higire wira wake akore mundu ungiahingurite wira ni akoragwo na mataguta onake akoria yari kai tutari Kenya imwe na nikio igwa ni kwagire ukuona mitaratara ti kuga ni mwamarekereria tutarugirwa kamukunjirira kurathirwo twakinya kuria iguru Laira akirikia kuhutubu uguo ona atarikitie mambirie thigari cio kirikenjia guikia ki tia gas na njuria twi hau magikia tia gas ri maandamano maya ni marari mahe ugitiri matiahete ugitiri na ikio igwa gikwira borithi no cio irehaga thina tau haria tondu utiari nduka kamukunji hau mari kiwanja utiari nduka ciari hau utiari mundu wakiyagwo thimu andu acio me handu hamwe na muka maigatirwo na tia gas niguo merio tucemanie kuria town niguo mokire magitindika thigari muno ukeyuria atiriri we Muthoni kana ugwitikira kuigua andu amokite njira ino utige nduka yaku ihingure mahitia maria moka muici uria oka kuya group ino yo ni ara igua ne maratwa nduka yao nacio matiagire ukuo ta ndamanaji magire ukuo ta mikora ni muteteri wa borithi batetere borithi ni otetagira muno ni wikaga wira we mwega muno yes ni muteteri wa borithi na ndi gukegweta mundu rete ari senior superintendent mwajiriria atiriri Raila ngikama maandamano ri yes ni makenaga muno na hĩndĩ makuga gũtirĩ na maandamano nĩ marakaraga mũno niki tondu maandamano nĩ kuga atĩa maandamano nĩ kuga hena mbia iroima hena budget ireka atĩa na mbeca igua cikĩrwo cia emergency rĩ cia borithi itataragwo rĩ ikoragwo cia mathabu-inĩ marĩkũ makũheo rĩu nĩ Raila kana nĩ thirikari nĩ wanyita emergency fund ĩyo ĩkoragwo ho na nĩguo ikoragwo ci mbeca nyingĩ mũno tondu hĩndĩ ĩyo kuga nĩ kwabangwo uhoro wa maandamano ri na thirikari na no nginya ikare tos maigua ru uhe kigina kibangagwo na ikionaga ona muthigari wothe uthia maandamano ri guthii kurora maundu macio ne hewa ngirigire kuria ngimaheo ithano ru anene ri rio makua kigina kiria na cover na insurance rio makua kigina kiria kinemo ru imagine ru ati ni gukwirito ni gukumira maandamano no ata no Raila eka so yari nini uhoro ucio umita ni marakarire muno ni kwirwo maithithu tondu mbeca cia muthenya ucio ri ciathie ku itiagika na ciorira riu kuri otoguo raigwa Mwai akiuga ri mathiite gukara kiundu kiumira ri riu karugano kau gatingioka riu koguo ni tuona sometimes no twagiria no nginya makrieti sometimes ni kene twagiria kwaria no muno tondu o tukimaragia ni turenda mbica ino ya image ya borithi ithie kuonekana tariki
tagithuka haria turarutite uria turutite no hari mundu kunjiretie kiuria kiega muno rigi Paris no wega tugicokie ni rora hihi thirikari te ingikorwo ikiriha mundu nigu njuge muborithi uyu uria nawe gitetagia ihoto cia borithi ikorwo ikirora muborithi uyu imurihe oke ahure I mean tondurure neho gukwira aga protect riri maandamano maga protect mundu uria urahura ni wanyita kiuria borithi iheane ugitiri kuri andu aya marokanie kunjikia maitho twara no tobe tuuria atiriri haro cia maandamano riri tondu hau niho horo wambagiriria ri ciumaga ku otogure ugo moi akiuga ri ciumaga as a result of provocation tondu ruri tagu ngikora micemanio ona tuteno karu maandamano icio maandamano ri na ukabere ri opposition magakoretwo na micemanio mingi muno na ndiakorio na thina tondu ndiakona borithi wanyita ru no ru haria borithi marambia gukagira ri no kurambia kumira ki kumagira provocation icio na ikirona ru me mucemanio na maroka town ri ni maikirio tia gas urenda andu acio meke atena ni andu na ru kogo ru gukiaga those provocation ni ndenda kuga andu aya mathia me very peaceful na horo atumikora tu tunini tungionekana ri ni very easy go contain na igwa ri no hita waka provocate andu ta grikomi mari handu hamwe ri ura expect meke edo na ta hindi rege matches te karata makagera na kure metha na kure tukuga gwita gwate mena ai bakasi na kure na magithuaga muno no haria mokire kumirira ri borithi hau na makimaikiria tia gas uru ona riu no magiuka ri ona ndunigwa nduka mundu huti ndunigwa ki riu hindi yo ri ona weka uguo ri ndu ni kagu ni ponye ona ndionye kibra maandamano marari mega muno maya ma no kiuria ni giki ni tuge ni gugakoma maandamano uguo magithiete na mbere na kuga ni gugakoma maandamano muthenya wa Wednesday ndirero atiriri Kenyans are dying, which is very true. Innocent blood are being shed. And our seeing this as leaders for both parties can have a solution to this matter and stop accusing one another. We are all Kenyans. O mani ati tukiaria mamwai na mundu gwitwo Mwangi. Nituge maandamano maya ni macokero muthenya woke. Tutiu no gakua, tutiu ria gugathie. No kumana na uria tukoretwo history. Neo nikurona kwina possibility no kuri andu magakua. Ekumana na uria gukoretwo. Nieta tufati guko tugika. Tuge support andu atandatu riu makwete. Tuke uria tucokere haria ngugite ngauga. Maandamano mararehwo niki. Maandamano maroka ni undu wa cost of living. Ukiuria cost of living ile ni ruto haicetie kana thirikari nigetha na keraira ri ni uretetera kana aratetera andu a Kenya. So solution ya kwamba kurugamia maandamano ingionekana na andu acio ere tondu ntwaheire ira kura na ntwaheire ruto kura na tukenengera representative ithi haria mbere aria mangihota kwaria muno na mete mundu uyo amwete na kagurufu gake kanene tone waingi nigetha maikare thi maandamano matige kuoneka kuiguithanie tutingihota kuguithia mutu tutingihota kuguithia kiria kingi mwenda kuguithia ni undu o no na makimwene atirire mugwika ore mbeca ici ri cioneka cia subsidy to cigwikurukio na kanyamu kanini tunige andu aya tumatige kuhinyirika memethaine no tone maririo makauga fanya vile unakare niguo kuraigirwo bara koguo maandamano maria marathi na mbere kwagire kwamba gwicirio no rarehe maandamano mauthino ucio rauma koguo umete kuri atongoria itu kwihurana na githuri nigetha andu icoke kura tungigia na mutongoria wina ugira ukinya mwageru na advisor ariega tutingikinya handu hau tukinyitio ni maandamano na tutigire guku haro-ini koguo ni turahoya muno atongoria matige kuhura githuri na aria marakiria meki matige gwakiriria tukorwo tugithie na njira ria yagiriire. Okay. Haya, ndio ndimugeithie muno kuma kuria kundu gwitagwo Waithaka Dagoretti South. MC kama wajeri rauga twi muno thiini Muthoni Nyandarua Engineer Kinagop Mirema Drive Ruiru Thika Road. Geithia athuri acio mwageithio muno ni MC kama wajeri thegio muno makiria ni kwa mutito akauga kuma Kitengera geithiria atongoria acio ni maracira wega na Solomon Noise Maker akauga ako mitamboni kuria mwena wa Meru
Nĩ mũraria wega ũhoro wĩgiĩ gwethera kĩhonia maandamano. Asante Caroline Wambui, tuko ndani. Rose Blessed, good morning, a very good day with God's blessing. Geithia ageni aitu na ũkĩngeithirie Pastor Rose Bogwa. Asante sana. Thank you Pastor Timothy Gacau akuga Muthoni nĩ twetherei ũhoro ũyũ kĩhonia. No acira wega. Nĩ ndũngĩongerera. Ũhoro ũcio wa maandamano rĩ. Nĩ tũkwĩra atongoria aitũ arĩa aingĩ mararia rĩ. Nĩ magerie ũrĩa mangĩhota moinĩre kanua ithĩgĩ. Tondũ nĩ ũkona ta rĩu ũguo Bwana Moi akuaga. Nĩ kwarĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa wa mũini ũguo Tonga-rũi. Na ndũgwĩkĩra ũrĩ muoyo. Ũgũthiĩ gũtwarwo kũrĩa kwa Uhuru mũciĩ. Tondũ he message ya marenda gwĩka atĩa. Gũtwara. Na rĩu mũtongoria ũcio rĩ kũmarĩa ateanire wathani-inĩ rĩ. Thima no hĩndĩ ĩno kwarĩ na ũhoro wa Jubilee. Niĩ ndĩrenda kũmĩigua handũ agĩka atĩa akĩaria. Rĩu rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ. Aya no thirikari maraka kana nĩ gũtoga marathoga. Hĩndĩ ndĩrenda kuga ũrĩa thirikari andũ aya amwe marageria gũthoga. Otoguo matũma borithi citũ igathoge mĩcemanio ya kĩrĩa. Oh yes. Ya ateti arĩa angĩ. Tondũ rĩu andũ aya mangĩthiĩ na mbere ũguo rĩ. Harĩa andũ atongoria Kiambu ndaigua makiuga atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo na ciana ciaku igĩrĩ kana ithatũ rĩ. Mwagĩkorwo atakĩrĩ mwega rĩ. Ndũrenda tuĩka mwana waku. Na ndagĩteagwo na nja. Ona ndathiaga gĩcambagia. Oh yes. Andũ atongoria acio maigana magũkinya handũ mwana wao ũguo to Uhuru nĩ mamũcambirie mũno. Na mamũhũrire mũno. Ona rĩ nĩ magũkĩra matetere kĩ mwana wao. No rĩu ũkona rĩu mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ ũkuona kabere rĩ. Rĩu mũthuri ũcio gwatha bũrũri mĩaka 10 ti kaũndũ kanini. Mũndũ ũcio ũkorwo arĩ deputy prime minister kahinda kau atuĩke ndũĩ ti kahinda kanini. Mũndũ ũcio ũkorwo arĩ minister wa local government na treasury ndũĩ ti horo mũnini. Nĩ mũndũ wĩna kĩrĩra kĩnene mũno. Rĩu nĩ mũndũ magĩrĩire gũkorwo ta Moses Kuria akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ akĩrĩ na maũndũ maingĩ ma nginya ma ũhoro wa dunia yana. Kiambu gĩkĩ gitũ na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ tũkũgeria gũteithania atĩa. No ti gũthiaga kwaria mĩario ta araria. Akuga atĩ mũndũ ũyũ anga nĩwe aracocera ũrĩ wa mũigua handũ. Angĩtwo ahote gũtarĩria maũndũ macio wega rĩ akiuga nĩ nako. Kana ta rĩu ũmũthĩ akwaria ũguo tondũ arĩ thirikari ũcio agakorwo ku. Hĩndĩ ĩngĩ mahĩndĩ merega gũikio thĩinĩ harĩa na Waititũ na arĩa angĩ rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ spokesman wa Raila. Oigire ndarĩ ona kĩndũ kĩnene mũno ta Moses Kuria agĩikara thĩ. Ageragia kuma igũrũ agĩikara thĩ akona ũhoro ũcio ũrĩ ũhoro mũritũ. Nĩ arigane ona akĩarĩ thĩinĩ. Rĩu koguo tuge atĩrĩrĩ ta mũtongoria ũhetwo wĩra nĩ thirikari nĩ magerie mũno. Na especially gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ngũmathaitha mũno. Nĩ mainĩre kanua ithĩge. Nĩ magerie gũcaria ihonia cia maũndũ maitũ. Tondũ ndĩronire budget ya barabara iria twĩ nacio including mau nĩ mareheririe 2.3 billion barabara mbeca ciroka o gũteithia gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gwitũ na ciarutwo rĩ ciratwarwo kũrĩa kũngĩ tondũ thirikari ũrĩa banga budget rĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ kĩrĩ ho rĩ kĩherio handũ gĩtwarwo harĩa hangĩ. Na rĩu atongoria acio itũ a Gĩkũyũ-inĩ marĩ gũkũ mbeca icio cigĩka atĩa cikeherio na matikwaria o mahanire ta andũ psychopaths ya kũhũra makobi o ũrĩa kũrerwo. Rĩu rĩ nĩ mũgũka nĩ mũgũtũkora 2027. Nĩ tũgĩcoka thutha hanini. Mwaria MP ũcio ũkwarĩtie wa kũrĩa Embu. Tũiguire ũrĩa augire na no akĩgeria kwarĩria maũndũ mau kũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩrĩa kĩrũgamĩrĩra auga atĩ kambuni iria ithondekaga maguta iria ingĩ ciĩkaga nĩcio ciagũrirwo share nĩ andũ acio marĩ kuo na arĩa mekuo. Koguo nĩkĩo maguta mararwo nao nĩkĩo mararehe maandamano marũe nao nĩ ũndũ wa indo ciao ũgwĩrĩrwo nĩ ikũgũithi. Ngoria kĩũria kĩmwe. Nĩ twathurire ma MP mega magũtũrepresent. Maũndũ mau mokaga kwarĩria ng'ang'a-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra kũrĩa makera speaker tũrenda no tũhũthũkie tondũ kambuni icio cina regulations ciacio. Koguo rĩ nĩ matige gũka gũtũhe ũhoro gũkũ bara magĩtwĩra ũrĩa megwĩka nĩ macoke mbunge marie matũrehere ũhoro na no kĩo ũrona ũhoro ũyũ wa maandamano ũgĩũka tondũ mamenyeri kwaria mũingĩ-inĩ. Ona ũrĩ Kidiki wa security akiuga nĩ araheana security aheanagĩra mũingĩ-inĩ kanitha-inĩ no tũtiona harĩa araheana. Thengiũ mũno. Asante tutirĩ na mathaa maingĩ ngũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe akĩndorogwo barĩ. Nĩ mathaa mathiĩ ihenya twĩ na inyuĩ.
Nonga kenandira ndumugeithia ni Purity Masharia ari mwena wa Kiambu andu magirira ndona message ciao Mam Talvin aige muno makimwirorera ni message nyingi no ni mugucithoma ni matha ugiciria maandamano na nyuĩ mukwenda muno kuma address na ugigitwire mwerekera muthenya wa Wednesday waguo gakoma hari ni we mbere ndikwe mundu gwitwo Moses koguo kanya gaka ni kanyu tukirikiriria na ndero muno ndimugeithia ni Jorua ci haha cia wendia wa migunda mundu gwitwo director na no CEO wa kuria Golden Green Properties Limited, mundu gwitwo Bernard the guy, mundu gwitwo Felix na Susan Wambugu ayothe makokuria Golden Green Properties Limited marauga mari mitambo-ini ni twagitheka muno. Yes, na magethio na mbere na gukenderia andu ngundu ndona thiku ici ni mageria kubacira mathogora muno niguo ndoni ero ni maraimira mieri 6 ya mundu kuriha marathi mwaka ndoni thiku ici ona to mugunda marendia ona makira andu kanyumba wakingira gakekuo ucio kirio mugani maendeleo tugi atiriri yes to thirikari ahota kwa gukona maundu maingi muno igikira Mukenya ni acoke mawira-ini make maria arutaga tone ndirona riu haria kwa mugunda-ini twina mundu gwitwo Mucoki Kamoro njio no athikiriria he handu turathondekire tukuhanda mianga na sunflower he ka machine gakorwo ho gakuhinya maguta ni tondu maroneka maya ri maya turi na maguku no ici uragithia na mbere na tondu ici uka na kuritoheria andu thogora ri andu macoke kuria oko ni karia mahuti mariko maigi andu ni mathondeke riu kiringiuria ni tugie na preservative measures cia gukuria karia kauga gikaikare muno ta mweri 25 twikuria Kinango Nyandarua na muthuri tugatwara kugitagwo Jukash agithie kuu nake agikona maundu ni kimona kia deputy governor wa kuria Nyandarua uguo ni twagikorwo kuu ona njabini tuge atiriri Thengi ni kuninira mundu gwitwo Moi ona ni kuri mweri 29 ni kuri Murang'a turi ndakamwita kuna tukiria kwina baru ciekuo ni ndoni ni hota kunyita guoko kwa baru wega ni ukung'ang'ana na kuna maundu magiokaega muri karibuni sana. Thank you muno ni tugagutwara thank you muno asante Faris ndu gwitwo Moses Kalinde tutirekeria tukwira andu tukuha thirikari igerie uria ngihota na ihenya nigethe ehote kwaria na atongoria itu mahote kurugamia maandamano tusigere kuigwa ikuigi ukinya Wednesday gwiciana magukorwo mekondo na tuhote ukorwo bururi we mwega no turakirwo andu mundu eke urekaga atindikana na maundu maria mundu ekaga muthenya kuria kariako ndeona gym na hau andu othe amari magerie kwendia kiria mundu endagia nigetha muone irio cio muthenya to tutirona tukireherwo irio na ihenya kuria gikomba fita makiedia waru hau maciendie tu na ngoro imwe ni ugwita muno waru ona gasi ndoni ene guikuruka ne kinyire kamutungi karia kanini ngire mo maundu no meguthikirira andu mauthi na bena gutembera nikira heni uguo maundu no meguthikirira mari bo maandamano ni make by the way gas ni mwathani no ni mwiko gas kugwa ni nema tutingeheria ngai no mwathani no tuitha maria maroi cio ma twete na yeye kinya 500 maria twerire matatu ni kari onega macokire matua na mutungi haya riu ni thaa ithatu ni ngatho muno twakena kunyitanira hamwe na inywe asanteni sana ndura handu ratwita tutware baru we ni ndia kuona cia children's home to afanga tuna kiama kigetwo CCF Champion Charity Foundation nitugubanga haria guthikuona ciana kahinda gatari kunene ni sawa haya thengio muno makiria ndero ndimugeithie muno messages Anthony Kariuki good morning mwena uria wako wa Facebook mudurauga Juja Master Kinyozi John good morning geithiria ageni acio messages ni nyingi muno hari mudurauga thengio muno na nwende gukorwa kimenyana na inywe makiria koguo no muri ukimonaga haha muthenya wa Monday James Kuria asante we love you and your panel Muthoni this morning. Valentina Kabiri Joki good morning too. Van thank you look awesome and say hi to the panel asante sana. Yes, so wishing you a blessing
kogo tete to agio ndo athiĩ kugana wa nĩguo thengio mũno nĩtwakena na nĩtũgũthiĩ na mbere kũgethana hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcokeria Ngai ngatho thaa ithatũ ndĩrona hĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe reke tũrĩhe mbirũ niĩ ngĩcokereria tũingĩre harĩ kũmũrĩka thĩna wa mahĩndĩ and especially ihinda ta rĩrĩ kwĩna heho na ndĩrona andũ marekĩra mathogithi nĩ tondũ wa andũ makoragwo na mathĩna ma mĩgongo na maru na mahĩndĩ nĩtũgũkorwo na ndereti ĩyo ikereka rĩngĩ no thaa ici reke nyumagarie atongoria tumana Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai atongoria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩtwacokia ngatho rĩngĩ na tũgũgĩathana na inyuĩ wiki ndathime na nĩngũkorwo ngĩcokereria niĩ rĩakwa nĩ Muthoni wa Wambugu nayo tabarĩra nĩ Igaguriro thaa ithatũ ikahĩtũkia ndagĩka igĩrĩ na ĩno tũrĩkagia thaa inya koguo nĩndigĩtie ndagĩka ingĩ hamwe na mũrigitani ũrĩa tũgwĩkwo nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngefidine muremi muramati Ngefidike kikere kwa ukara mithi kana wakana thaa inyanya ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona